Thoni Wanjihia tukiambiriria mohoro maitu mibango ya kwariria na gutara muingi wa wodi ya Nyathuna Kabete ni wambiriirio itemi-ini ria kuhonokia andu ethi kumana na wongerereku wa murimu wa meciria. Kwa ihinda ria mieri iri mithiru kuratwika andu 14 nio merutite muoyo na njira itiganite wodi-ini ino ya Nyathuna, anana mari anake nao acio angi airitu. Ndeto iria itumite honge cia ugitiri ciite cikaro na andu ethi mwena ucio. Charles Gikuga wa Kariuki ari kanitha-ini wa Kirengari Kabete kuria mathiko ma mwanake uria wiriga kwiyuraga na njira ya gwicina tauni-ini ya Mombasa marathie na mbere. Tarĩria nĩ atĩ ndĩnja wa kanitha wa ACK Kirangari kũrĩ igongona rĩa kũhurũkia mwanake ũrĩa wĩrĩgĩte kwĩruta muoyo na njĩra ya gwĩcina arĩ taũni-inĩ ya Mombasa rĩrathiĩ na mbere. Na ũndũ wa kĩeha na wa gwĩkĩmakania mũno nĩ atĩ aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Nyathuna marĩ na kĩeha na makaguoyoha nĩ ũndũ wa maũndũ na ciĩko cia andũ ethĩ o ũndũ ũmwe na aciari kwĩruta muoyo. Nĩ gũkorwo kũringana na ũrĩa tũramenyithio kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku andu 14 ni merutite muoyo na njira ngurani. Ndina MCA wa itura riri hitanjira gukinyiria riu ri ni andu igana merutite muoyo itura-ini riri na merutite muoyo na njira iriku? Gukinyiria ri twina andu 14 nio tu confirmite thiini wa mieri iri aria makoretwo na makihuruka na njira ya kwiruta muoyo. Angi ni kuita meitite na angi kuikie marima-ini ma mai na angi gwicina ta mwanake wa mwiso Robert Gituho. Koguo ni ikuo cikoretwo cigikira andu guoya muno tondu turate mbeu njithi na muno makiria anake anyinyi na athuri nio mahatiriirio ni uhoro uyu. Hihi maita maingi marauga itumi niki? Aingi tondu ni mati kwi amwe marayaria makiuga kwina thina wa mawira, angi makiuga ni mithina ya kimicii, no tangi ni meciria mugakorwo mena thina wa kimeciria. Tondu mwanake uyu ni ambite na no igwe ni engineer, ni ambite gukona thina wa kimeciria. Koguo ucio niguo thina munene tukoretwo tukiona, na ingi magagikorwo makiuga ni makoretwo na ruo makoretwo makigerera kwa ihinda inene na ni turakigeria kumateithia tondu ofici itu. Sawa, hihi utanathie na mbere ukwamba kuhe rutha njeri na mbeu njithe maigana ona niguo na ndimorie hihi niki kiratuma makorwo makiruta kana makigera njira ici? Tondu itagwo Kimani kana Kamura nyumite itura riri ria Gikoni. Kindu kiria kiracungiriria yuthi kwiruta muoyo, wa mbere tutire mawira tutire, na ni turoria gavana witu yuthi eno arona haha yothe amirore na ritho riatha, atige kurora maratathi education, atuhe mawira tutige gwika. Na ni turakena tondu ni aratuiria ni agustu sponsor na nguruwe ambirire Gikoni. Marito makwa njitagwo Joseph Kamau kana Kadusco. Guku gwitagwo Gikoni. Andu aria anake aria merutite muoyo ni kundu kuma 13 nginya 14. Ona hau ni tuthiite hathara muno. Eni koguo thirikari imenye uria igutubanga ma. Eni itucokerio no ngoni kazi mtaani kana mutwikire yo TVET niguo tukione maratathi. Eni ithuĩ twĩna makothi no tutire na maratathi. Twĩna kothi no tutire na maratathi. Twebundithĩirie njua kari. Nuona twĩna kothi Nancy Wambugua na ndeto ĩno niĩ nĩ hutĩtie mũno. Makanyitwo nĩ depression, maganyitwo nĩ stress, na kĩndũ kĩrĩa kĩaga mwana anyitĩtwo nĩ stress